Madhani agocwo rĩngĩ ndĩmũmicĩte kwaria haha no tũkoragwo hamwe tiga nĩ andũ a social media marenda kũrehe mbara maikare makĩmenyaga JCM is here to stay. Hikĩte ndahikire ndĩ mwana mũno ndĩ kairĩtu ga 2021 hau na nĩ njũĩ kwĩ andũ aingĩ akũrũ kũngĩra maumire hiko ciao, koguo ndikuga ndĩ mũũgĩ ti ũgĩ ndĩ naguo no nĩ thikagĩrĩria na nĩ ndĩ aciari mandaraga na arĩa metaire njehere ndikwehera. Gĩtũmi kĩa mbere kwa kwehera nĩ nyendete mũthuri wakwa. Gĩtũmi gĩa kerĩ ndĩ mũtumia mwamũre, mũtumia wa kĩgongona. Na I want to give this warning. Ndĩ mũtumia wa kĩgongona, ndũkanathakĩre maguta. Mahoya makwa no marute wĩra mũno. Respect those who are ready to serve God. To ti andũ aingĩ macabagi Ngai na ti andũ aingĩ mangĩhota. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno. Ni mũritũ mũno. Kama si Mungu pia sisi hatungezana nayo, tungesikiza watu huko JCM iharagane. No nĩ ũgĩ witũ na ũrĩa Ngai atũhete nikio JCM ĩrũgamĩte haha. Koguo please look for something else to trend. No mũtikahutie JCM. Thaa ici mũndũ ũrĩa wokire kĩambia ũkĩrora haha nĩ wĩki wa Ngai. Haha maya nĩ mawĩko ma Ngai ti mawĩko ma mũndũ. This is God. Andũ aingĩ mũno nĩ mokaga kĩgongona gĩkĩ kũrũrĩra Ngai na ngoro ciao cithirĩte biũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraconorithia kĩgongona gĩkĩ na gũconorithia kĩgongona nĩ kuuga kwarĩrĩria mũtungatĩri ũru kana mũtumia wake ũru nĩ waconorithia Ngai. So let us be wise whatever we are saying. Niĩ rĩmwe ndaga gũka kanitha mũkamenya mũirĩtu wakwa ofu athiaga Sunday na ndĩna kana nginya gataninĩte mwaka. Koguo ndikũgatiga mũciĩ keika na ũmũthĩ ogo nĩ muonete ge gũkũ rĩrĩa ndahota njũkaga nako rĩrĩa itekũhota itha mũtumia mũirĩtu wa ofu agathiĩ weekdays na niĩ Sunday ngamũtiga mũciĩ. Koguo tũtige tũbara tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. JCM hakuhĩ njuge happy new year. JCM happy anniversary. Itũre haha mũtũre mũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai tũthiĩ hamwe na nĩ tũkona muoyo. Amen. Thank you. Tumpigie makofi mazuri.